Mwamukeri baby talk. Kenjereno. Kohora dai wata. Kamixa. And all the glory to Jehovah. Jeta go baby talk. Kenjereno tapo ile haha takiro doge to kuga mudikiriria. Wagwan adizia. Kohiana ate kwanyu. Wito kire chonjo. Kuma twatiga dare. Nero tuna makuru tuna daru ko hanereria ni undu wa birthday arocio aguka wito papale. Nero tura gota noguo. Wagwan. Tukiranaga birthday. Haya birthday ni arocio. Arocio aguka wito. Bomale. Reu ne kiora igwa reu turario ugo na mapetho reu ne oras na opupu eni Pamale no juga wana dizia afla kadabla wana nshata po akira wo to kugali wo mo reu ne kohorera reu mo there reu ne kore ya mori wo tutinira maundu maingi wo akire ku relaxira oguo uragethi wega na shati ondo merega iria kogiragia othe tutikoro bica Sethino ndomerega ni uniform ya manathi eno na kare kangethie kendaga ici weige nginya rira tukwanjireria guthie action station ni njega muno ya guthie field nyamwe no etakire njeru ikira miaka 28 ni njeru ini no riu no ndumenyeretie uguo thiko icio radunga mapolo ya kama jana maze Nike riu muthi ungiandunga Adidas tondu icio nicio twerirwo ni guka tudungage haya ni ingikira kariri sofa paka Wazito FC. Thank you. Dakira niwe ona ugu hana. Friday kinyaga iweta daciero. Ona muri ni wagwa riri na kimudi. Dakwera. Wekirete gafethi kaumete ngingo nginya maguru-ini. Gafethi. I tell you. Kaka ubangingo gathi nginya maguru-ini. Kamisi full. Gakoro rukena material mata. Kocoka karatu ri. Kena rangi wa 10 bob. Nona ga 10 bob kaka ngori. Na rangi wa 10 bob. Ni waikara ukaigwa we free. Wewe bro ni undu tokota guthie wega. We freelance ndurathigina. Ndure na stress. Marocio tutiraroka wira. Ucio tutirora. Urauga atia. Ugicungiriro. Na kuhuruka no ukira thaa mugwanja ai thaa mugwanja ugithiko korongithia tukomakome tukomakome nginya 5 nginya hwaini eni uro mothe no gugichafua mothe no gugichafua tirathi kwa gathigara no mothe tauga arawa tucokia kona ni gutuma na mundu wa gukura arafu Otarenda maundu ma muci. Asa ni ndirenda horo wa kuinuka umuthi. Arafu digo kiari horo wa bobo. Hey. Yes. Paka ingira barabara. Hara barabara inore. Dr. Nyangao. Dr. Nyangao ingira ngari yake. Ramuri Nyangao. Njira horo wa nyenje. Digo kwira horo wa ciri. Na athi wa mu na igu nyumbara. Icio tigana nacio waumira bara. Tonde imura bara. Iyo Dr. Nyangao. Ndio acio ndaingira motoka-ini. Mutumia yake haha thutha. Ikarira haha thutha. To matiraraniria. Ndie niki maroraniria. Nona tokwaragia ngauga atiriri. Ndio guthukaga ndu ona mundu ne anyita konde kafio. Ona ne nyone kafio. Gwacia mutumia na ona riri. Akidresire mundu ajagi gwetha marakara okuri okuruta. Gwacia mutumia na ona atiriri. Ria ona muthene ari nyitwo ni kafio hwaini. Nyitwo ni kafio. Kanya nitwo ne thabari ya guthie Githumo. Na kiona emergency kaka. Kaslota. Muthejane atia. Uslota umena. Ni kuria mwena wa kiria. Kada cia moko uguo. Ndio akiuga atiriri. Ngaria ngoria mama wake. Urona atia we hau. Na ni ndatiga ndanyitithania andu acio. Aya. Koguo na tondu nyari atindaga akieruruka onawe no tu heo njanjo ya muturire. Heni. Twacia nyari hari undu ekaga. Atirira araruta. Ngihurirwo thimu muno ne ngaroia. Aya. Onane. Akaiga atia. Akauga njethero handu ngunyitithania andu.
Todo nyitira mutumia. Ni nyitira mutumia. Tu ngari ni ngoria matekwaraniria. Wa mwera atia. Da mwera atiriri. Da mwera atia. Riu ndagitari atiriri. Tondu riu ni murago mari. Murago mio niki. Akauga ihi horo wa mishara wambite gutugia na haire ko twarikania na thirikari. Ngoria atiriri. We mama ri. Ungira muthuri gu atia angituika ni agoma. Mama akauga oria marika ndini okay. Neoge. Na ke muthe akoria mama. Muthe ajia kwari kuria mama. Amuria thiri. Mukome kanjage kugomari. We he kindu wagaga. Mama Mondi. Mama Mondi he kindu wagaga we. Na wakoria rukiria goya mai-ini. Na ke mutumia akauga atiriri. Ni utire kindu njagaga i. No ndu ni muratungata andu angi. Na ni ngaingira gatagateini. Were mara uri warwara mama ukaga mundu wa thibita wa mundu wa uthondeka. Akauga atiriri. Acha tondu muthuri wakwa ni ndagitari. Ndagitari akauga atiriri akanjuria. Toria mama maita mna ndimuthondekete. Twaria nyitana. Ngiuma haha gitaruri. Ndagitari acoka mundu. Ciringi 500. Ndanengerwo. Ni motorari umuthi. Amacio riu tumuthi twi sawa. Riu tanjira atiriri. Ungiurio norora wega ri. No huthire mutwe waku wega ri. Riu nie. Nie na nyariri. No moge abonyitithania gwaku niki ningi ware kabrosi jakau obe cokie majagwa nie mwako ukugia na thayo wacokie mutumia thank you nyari kuruta wira waku wega na family yaku ni munyitana na wene thank you nundu wa kuingira wira wene na gwaku ni kuhiu hatire rungu kiuga no thanjira atiriri majagwa ni wau utigana na majagwa ne waku we ndukiambe oitherie cia gwaku tana itheri cia kwene sawa mundu acokagia mundu uri onge gitina ucokia mundu cuba gite ndikwari icio ringi ona ndikanyitithania ungikana ndukiarie cia mbeca nyare ruta wira waku muthikirie ndina mbeca ndina 3,300 muthenya wa umuthi ate wira ki kia na kou we wonaga we uri we wonaga we wonaga we tabaka ai wonaga we ndukiheane riu ni wanyitithania family nyitithania muthikiriria uhorithanagia andu guku kumanya Delila wina mbeca cigana tondu wene we kingi wa njanjo ri kuoma ri haya ithao Mondi manengere mbeca nie ni kuhura thimu manengere baba baba itu mahe pesa ni cia thuri tumia turia riko no nyitithania family kansura kejo ndukioe nginya tabarira ya Pastor Jane araio ndu wina mutwe ukagucinira mundu na ni araigui kaba ujinira tutekuiguika ni uri oragiuka magweta sonkuri ni anyuire cai ndima aratwari gwede nderega go fast aratwarirwo nguku irathara no ni aria mohetwo nao ndeto icio ndina cio rora mutwarire aratwarirwo nguku kamucere no tiumite na gotondu tenga ti uria wake ni mutumia wake riu mutumia ungi ndikana ni kwendia kiendagia anengera murigo anengerwo ri mutumia uriku ndino anaku mutumia ni waraneire murigo no ti mutumia wake acha okay murigo arathi haria kamwanya-ini karima-ini aratira nguku hau na mucere araiguire mwanake ugite wai akianga imanine ni mamunine manina ngo ni mamunine mure ni atore wonganga reke ngwire ure ateithie mutu weteithagia weteithĩtie na kateithia weteithĩtie